Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgoca mũno Ngai na ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya mwene thayũ we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Caitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ, ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao. Ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya, kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ, twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ, twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ ĩthogothanĩte na ĩgathũkana mũno. Waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta fashion. No nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno. Tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda. Kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte, arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma matetigagĩra kũnũha na kũũraga. Matiũragaga nĩgetha marĩe kana meke ũndũ ũngĩ, no mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na iti a thakame othe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani, tukĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10, tũgakũhoya ũtũteithie na ũtũhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie Ngai rĩu kũrĩ mũthenya, nĩ tondũ nduma nĩ gũka ĩroka. Kwĩ hĩndĩ gũgũcingima na kũrĩ ũtheri, kwĩ hĩndĩ gũkũgĩa nduma kũrĩ ũtheri. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matũ maitũ nĩ maiguĩte na maitho maitũ makona mawĩko maku. Tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre mwene thayũ, tũgitĩre mwene riri. Jehova, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona nyũmba yakwa, bamĩrĩ yakwa yothe ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtanĩtio nao othe ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa mumĩranĩtie ngoro nao Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa maũnengerete arĩ ciana cia kĩroho, na arĩa ũthurĩte, arĩa kĩgongona gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa matarĩ ũhinga ngoro Ngai maririkane no matoranĩrie. Arĩa matarĩ ungumania, mũthamaki wa thamaki, ndagũthaitha maririkane no matoranĩrie. Thara thara kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhonokie kũrĩ ũũru wa mĩthemba yothe Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, to tũciarĩirwo mehia-inĩ ma thĩ ĩno, tũgakũrĩra kuo na tũkagimarĩra kuo mwene thayũ. Aingĩ aitũ nĩ twagaga kũiganĩra na tũkagĩa na roho wa kwagaga na kwanganga, no tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, tũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe. Twanathinĩkanio, twanatiganio Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩngĩ Ngai kĩgongona gĩtheru twanerekerwo no wanatũgitĩra. Indo citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Ciana citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Mĩciĩ itũ yanokĩrĩrwo no wanamĩhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũũraga muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũtheru wa theru, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũhonokia, nĩ tondũ tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku. Hinya nĩ waku we Imanueli wa Ngai, we ũratoririe thĩ ĩno yothe na ũratoria gĩtĩ, ũratoria ũthamaki-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũraikara guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire, ũtũũre ũtũthaithanagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha. Thĩ ĩno nĩ inamanĩte mũno, waganu nĩ ũingĩhĩte mũno thĩ ĩno Mwathani, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Jesũ tũrĩithio, tũtungate na ũtũmenyerere. Tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie Ngai, nawe ũtũgitĩre na ũtũmenyerere maũru-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gatano gaka ga tarĩki 20, barabara ciothe rĩu irarora kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, thĩinĩ wa igongona rĩa kĩgoco hamwe na kesha nene. Arutwo a Jesũ magomanĩte mĩthenya ĩĩrĩ metereire, mũrutwo ũmwe wao athiĩte nĩgetha oke maranĩrie. Ũka mũrata, mũrata ũka twaranĩrie, tũrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ciana, bũrũri witũ thire nduma. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya kĩgoco nĩ tũroka kũmwĩtĩra Kĩgoco Live hamwe na kesha. ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthĩ wa Friday na ĩrĩa ĩkoragwo kuo o Friday ya gatatũ ya o mweri o mweri. Thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Keca ĩno ĩkanjĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ o nginya rũcinĩ na ĩgatongorio nĩ Bishop John Githiri. Thiĩi na mũgoka, Ngai amũrathime. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 20 kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, narĩo igongona rĩrĩ rĩhumbwo riri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Thĩinĩ wa thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku ona rĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ. Nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ hinya. Ndagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ watindania na niĩ na nĩ watindania na ithuĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, twoimagara na twahũndũka. Nĩ thengiũ Jesũ, nĩ ũtũrangĩire, nĩ ũtũmenyereire, ona nĩ tuonete ũhotani waku, nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrĩithi mwega. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona wĩtĩkĩre gũtũruta arĩ we kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũgoca mũno mwene thayũ na mwene riri. Ũhotani waku nĩ ndĩwonete Mwathani, nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na warĩkia gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩho thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twanĩrĩre tuge we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ti gĩkeno kĩa amwe arĩa makoragwo marĩ arata gũkorwo twĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno, ti gĩkeno kĩao, no we nĩ wakinyanĩria wendi waku, tũkorwo twĩho na tũkĩanĩrĩra na tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai. Tũtigwĩka ũrĩa andũ marenda kana ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ maroiga, tũgwĩka ũrĩa mũgambo waku ũratwĩra. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendeka gũkorwo meho mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendwo makorwo marĩ ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no ũcio nĩ mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no we nĩ ithuĩ ũkũbangĩire, we nĩ ithuĩ ũkuonete. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ithuĩ wĩhokeire, nĩ niĩ wĩhokeire, wĩhokeire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũkoretwo ũtwaranĩte na ithuĩ mahoya ma rũcinĩ, Ngai wakwa no gatũkenia no gatũrathima, no kegocithia nĩ tondũ wa tha ciaku. Na rĩu nĩ warĩkia gũtwarana na ithuĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, na watũkinyĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagũcokeria ngatho Mwathani, tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ, na ũgakorwo ũgĩtũruta na ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe, twerirĩria gũthomithio nĩwe. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ, nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo. Ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu, ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ikĩro cia ũthingu, Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha. Nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria ithimi, nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria Ngai wakwa Mwathani wakwa, no nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ, nĩ tuorotekaga mawaganu-inĩ, no tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Tũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani mwega, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ gĩkeno gitũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ thayũ witũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi wa arĩithi, rĩithia ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku Ngai, kũrĩa matinda mũthamaki wa thamaki, matinona maũndũ maiganaine na matinahingia maũndũ mothe, maririkane no mahe thayũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno. Twĩiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio Mwathani. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ gariũrana nao, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mathĩkaga nĩ tondũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nao arĩa maranyamarĩka manyamarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ we nĩwe twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke twĩre thĩ ĩno ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na twĩre thĩ ĩno ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũgũtũra tũgocete Ngai ũrĩa we. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bishop John Igithiri wa kanitha munene wa Theophilus Church ni aragwitira igongona ria ubumba kanitha-ini munene wa Theophilus Church Njatha-ini. Aria marirutaga magongona itoĩ nĩo marĩthiraga. Jehova ndetia gĩtĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũthĩnjĩri ũtĩĩwo na ũtĩĩwo na ũtĩĩwo ta ũrĩa ũtĩĩtwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu ũyũ nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra mahoya, ũtheru na gũkorwo hamwe na Ngai. Ndirĩ ndekĩra rũirigo no nĩ ndekĩra, ndirĩ ndekĩra mwaka wa igongona no nĩ ndekĩra. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma na nja tũrĩ ngwatanĩro nao, ndanyitithania igongona rĩrĩ Ngai. Arĩa marĩ TV-inĩ mũrata wa Ngai TV, ona arĩa marĩ Theophilus TV, ona arĩa marĩ online, othe nao nĩ ndamekĩrĩra mĩhaka. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ gũkorwo mũtararĩko wayo ũtwaraga mahoya igũrũ, nake Ngai agatuĩka wa gũcokia mahoya maitũ. Nĩ watuthũka wa mwena wa ũthĩnjĩri, nĩ watuthũka ũguo ũthĩnjĩri ndũrĩ na thĩna. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũcina ũbumba na nĩ warĩamũkĩra. Reke rĩgũkinyĩrĩre igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na mũtararĩko mwega. Rĩhĩtũke igũrũ rĩa mbere na rĩa kerĩ, rĩgũkinyĩrĩre igũrũ rĩa gatatũ. Nĩherete mehia ma athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana iria ũhete. Ngahera mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngarũgama ũrĩithi-inĩ na ũthĩnjĩri ngĩkwĩrwo maiguĩrĩre tha. Nĩ thengio Ngai, ũguo noguo mekũruragia wĩra-inĩ waku. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Mwaka wa igongona no nĩ ndekĩra. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma na nja tũrĩ ngwatanĩro nao, ndanyitithania igongona rĩrĩ Ngai. Arĩa marĩ TV-inĩ mũrata wa Ngai TV, ona arĩa marĩ Theophilus TV, ona arĩa marĩ online, othe nao nĩ ndamekĩrĩra mĩhaka. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ gũkorwo mũtararĩko wayo ũtwaraga mahoya igũrũ, nake Ngai agatuĩka wa gũcokia mahoya maitũ. Nĩ watuthũka wa mwena wa ũthĩnjĩri, nĩ watuthũka ũguo ũthĩnjĩri ndũrĩ na thĩna. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũcina ũbumba na nĩ warĩamũkĩra. Reke rĩgũkinyĩrĩre igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na mũtararĩko mwega. Rĩhĩtũke igũrũ rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩgũkinyĩrĩre igũrũ rĩa gatatũ. Nĩherete mehia ma athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana iria ũhete. Ngahera mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngarũgama ũrĩithi-inĩ na ũthĩnjĩri ngĩkwĩrwo maiguĩrĩre tha. Nĩ thengio Ngai, ũguo noguo mekũruragia wĩra-inĩ waku. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Ririkane kĩgongona, Ngai onagwo akĩrakara, kĩmatiga. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV hamwe na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ atumia a Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya mweri 4 mweri wa 7 marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo, na magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na thimu ya mahoya mau nĩ kũhoera wĩra wa moko maitũ. Ngai witũ aromũrathima mũno mũgĩũka. Mahoya maya makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere nginya harĩa roho wa Ngai agatũteithia gũkinya. Mwĩ karibu mũkĩharĩria gũka. Ngai witũ amũrathime. Karibuni. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie Andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai nĩ ũrĩ ũhotani mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa makwendete na arĩa umĩranĩtie ngoro nao. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ na twakwĩnyihĩria mũno na twakũria tũrekere ũndũ o wothe Mwathani tũngĩka ũtegũkũgocithia. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩ tha. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Tũgĩkwĩra ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ na wĩ Ngai thayũ witũ. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Mwathani, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, gĩkĩ ũtwĩhokeire tũkorwo tũgĩtungata thĩinĩ wakĩo. Nĩ tũtungatĩte na meciria maitũ na ngoro citũ na tũkerutanĩria mũno igũrũ rĩa wĩra ũyũ nĩgetha ũrũgame. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũrũĩrĩre ũtũhotanĩre na ũtuonekanĩre. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũndigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ũndigithũkanie na mbara ciothe na ũhithe guoko-inĩ gwaku, nĩguo ndikae gũkinyĩrĩka kũrĩ ũrĩa mũũru mũcukani. Jesũ kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na nĩ ũkũhotana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndacera mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũrĩ andũ me macini-inĩ, andũ marĩ na ruo rũnene na angĩ matareigua. Nĩ kũrĩ andũ mainĩkangĩte mahĩndĩ na kũrĩ andũ marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte. Andũ aya othe nĩ aku. Maririkane ũmatoranĩrie na ũmahotanĩre. Andũ aya othe me guoko-inĩ gwaku. Herete mawĩhia na mawaganu mao Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aya marwarĩte. Ririkana andũ aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Ririkana andũ aya makomete mĩciĩ-inĩ na nĩ mĩrimũ. Ririkana athuri aya marwarĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya othe rũcinĩ rũrũ ndamaiga moko-inĩ maku. Ngĩkwĩra ũmaririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Ĩtĩkĩra kũhonia atumia aya Mwathani. Ĩtĩkĩra kũhonia mũtumia ũyũ, ĩtĩkĩra kũhonia mũthuri ũyũ. Ĩtĩkĩra kũhonia mwanake ũyũ ona mũirĩtu ona mwana ũyũ mũnyinyi. Maiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ yothe, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Mĩtũnda ĩrĩa ĩrahũrirwo nĩwe ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Honia meciria maitũ na ũhonie ngoro ici citũ. Mũthamaki na ũhonie mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Rũcinĩ rũrũ nĩ ndanengera na arwaru aya moko-inĩ maku, maririkane na ũmatoranĩrie. Aya marĩ na ruo rũnene na ndanengera na andũ ao moko-inĩ maku aya marĩ na kĩeha kĩnene. Eheria ruo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Eheria mĩrimũ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Eheria Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩeha thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndakũnenehia Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndanengera na mĩciĩ ĩno itũ moko-inĩ maku. Handa thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri, Handa thayũ gatagatĩ-inĩ ga ciana, onania thayũ gatagatĩ-inĩ ga atumia, nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa mĩciĩ mũthamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩithia andũ akuo matungate na ũmamenyerere, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaneana ciana citũ moko-inĩ maku, nĩ kũrĩ na ciana irwarĩte irĩ mathibitarĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ici Ngai. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũkwĩonania, na nĩ njũĩ nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũrutagĩra andũ arĩa makwendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thabarĩ-inĩ othe, Mwathani ndamanengera na moko-inĩ maku, arĩa marĩ thabarĩ-inĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ. Jehova, reke andũ aku makinye kũrĩa marathiĩ, mũndũ akinye na ahũndũke arĩ na thayũ na gĩkeno. Ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na mĩtino yothe ya njĩra-inĩ, o kũrĩa guothe maragera ndamatigithũkania na mĩtino yothe yakuo. Njũĩ wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa endete. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ kũnengera na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ nĩ ũgayanĩtio, bũrũri ũyũ nĩ watũranangĩtwo, bũrũri ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩna ngururanio nene. Na tondũ wĩ Ngai na nĩwe mwene bũrũri ũyũ, ĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ĩtĩkĩra kũririkana mũthamaki ũrĩa tũrĩ nake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ĩtĩkĩra kũririkana arĩa marĩ wabici-inĩ cia thirikari, ĩtĩkĩra kũririkana arĩa tũraruta wĩra mararuta wĩra hamwe nao, ĩtĩkĩra kũririkana mũndũ wothe ũhũrĩte gĩtĩ gĩa thirikari, ĩtĩkĩra kũririkana andũ arĩa othe mathurĩtwo nĩ andũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke wabici iria marĩ thĩinĩ wacio maririkane nĩ ciumagwo, no kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtũragwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, reke magwĩtigĩre na makwĩnyihĩrie mũno, na makwambararie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Angĩ mũthamaki wa thamaki nĩ mekĩrĩire mbeca ciao, angĩ nĩ mainamagĩrĩra itĩ iria maikaragĩra, angĩ mainamagĩrĩra ũtonga ũrĩa marĩ naguo, angĩ mainamagĩrĩra ithomo iria marĩ nacio. No othe aya nĩ andũ aku, Jehova ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maririkane no matoranĩrie, no maririkanie nĩ ũragĩra kanitha waku na ndũraikara. Maririkanie thĩ ĩno matiĩtũra no mekũmiuma, maririkanie matirĩ na hinya wa gũtũũra muoyo, no nĩ marĩ na hinya wa itĩ iria maikarĩire, na matiĩtũra onacio macikarĩire. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra bũrũri ũyũ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra bũrũri ũyũ, tũririkane no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩkwĩra bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ meciragia nĩ wene bũrũri, nĩ kũrĩ andũ maneciria nĩo manyitĩrĩire bũrũri ũyũ, monie nĩwe ũnyitĩrĩire bũrũri. Ruta wĩra ũrĩa ũkuona nĩ wagĩrĩire Mwathani. Moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu hĩndĩ ĩngĩ, moko maitũ matikũnyitĩrĩra waganu na ũhoi wa mĩhianano. Jehova, wĩgocithie na wĩonanie, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Nĩ twetereire kuona ũkĩrũĩrĩra bũrũri ũyũ, nĩ twetereire kuona ũgĩtũhotanĩra, nĩ twetereire kuona Ngai kĩgongona kĩa ma ũkĩgocithia. Ũthamaki nĩwe ũheanaga, ũthamaki nĩwe ũthuraga, ũthamaki umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Handũ hothe mũndũ ahetwo gĩtĩ kana wabici, ũndũ ũyũ ũheanagĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra ũtũririkanĩre athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ, meke maũndũ manene, ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ gĩkeno Mwathani, iria ciumanaga na kũrĩ we. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ njũĩ mwĩna hinya wa Ngai na nĩ njũĩ mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩ karibu sana nĩgetha tũtungate Ngai na twende Ngai na twanĩrĩre ngoga ya mwathani witũ Jesu Kristo. Twĩ haha nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai, ndĩ haha na ũndũ wa kũmenyererwo nĩ Ngai na kwenda Ngai. Despite challenges, hinya wa Ngai nĩ mũingĩ na inyuĩ nĩ inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai. Githĩ tũtia confirmirwo ta mathanwa ma wĩra wa Ngai? Nĩ gĩtina kĩrĩkũ kĩa mũtĩ ũyũ kĩngĩrema ithanwa rĩa wĩra wa Ngai? Na ũrakĩmakio nĩkĩ? Ta reke hoe ngũrie watinda atĩa, tũcoke tũrutanĩre ũira andũ a Ngai, tondũ ũira nĩ mwega. Ndĩmwĩre nani ũrĩa ndatinda. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, tũthambie tũthere kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jehova, ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko arĩ we, ĩtĩkĩra gũtũtongoria arĩ we, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha arĩ we, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma kũhotanĩra kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na kĩrathimo gĩkĩ gĩtigakinyĩrĩre arĩa matarĩ aitũ, gĩkinyĩrĩre andũ aitũ na andũ aku arĩa wendete na arĩa ũthurĩte mahinda maya ma marigĩrĩrio. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, ona ũthondeke rũrĩmĩ rwakwa nĩgetha ngĩaria kiugo gĩaku ngũtĩithie, ti ndĩithie kĩrĩndĩ, ona ti gũtĩithia athamaki a mũhuro wa riũa, ona ti gũtĩithia arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo, nĩ gũtĩithia rĩtwa rĩa mũthamaki wa athamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ti gũtĩithia arĩa maguoyohithanagia, ti gũtĩithia arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, ti gũtĩithia diviners, nĩ gũtĩithia Jesu kĩgongona kĩa ma, Ngai igongona itheru. Na tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũhete rĩa kũrĩkanĩra nawe na andũ aku, reke ndĩkanĩre nao na ndĩmomĩrĩrie, tondũ nĩ thigari cia wĩra wa Ngai. Mũgũkĩinainio nĩkĩ thigari cia wĩra wa Jehova? Mũkũinainio nĩkĩ inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo? Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kĩroria thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi? Mũraika wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, thayũ na gĩkeno irĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku aya ũthurĩte na ũkamũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru. Na tugaga ũũ nĩkĩ? Tondũ nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ndagũthaitha mũrĩithi ũrĩ tha, ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Ũkĩgĩra kanitha waku Ngai, nĩ ũkahe tu muoyo wa tene na tene. Nĩ ũkahe athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene. Twĩriragĩria muoyo, ti maũndũ ma gũthira. Twĩriragĩria muoyo ti maũndũ ma mũhuro wa riũa, nĩkĩo tũthingatanaga naguo ũguo. Naguo nĩgetha tuone muoyo ũyũ wa tene na tene, nĩ nginya tũhihinywo nĩ thĩ, nĩ nginya tũgaragario nĩ thĩ, nĩ nginya tũnyararwo nĩ thĩ. No rĩrĩ Ngai wa igũrũ, nĩ nginya rĩ tũgũtũũra na maithori, nĩ nginya rĩ tũgũtũũra na kĩeha, nĩ nginya rĩ tũgũtũũra na ruo. Githĩ tũtiĩrĩgĩrĩire ũtũhumbe nguo njerũ ya ũtorania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũhumbanaga nguo njerũ, we ũcenjagia mũtũrĩre, we wĩkĩranaga hinya. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũyũ wĩra wanetĩĩo naguo, no ti wĩra wa gwĩtĩĩa naguo. Ũyũ wĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ maneyambararia nĩ tondũ waguo, no ti wĩra wa kwĩyambararia nĩ tondũ waguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtambo ĩno andũ manetĩĩa nĩ tondũ wayo, no ti mĩtambo ya gwĩtĩĩa nĩ tondũ wayo. Nĩ ya gũkwĩnyihĩria we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Nĩ njũĩ ruo rwitũ no rũrĩkinya mũthia, maithori maitũ no marĩkinya mũthia. Nguo njerũ no nginya tũng'eng'ane tũmĩone, ndĩonekaga o ũguo. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Mwathani witũ, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Mwathi witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ na ndungata ici ciaku, aya ũtuĩte itugĩ cia kĩgongona gĩkĩ. Itugĩ itimakagio nĩ huho, itugĩ itimakagio nĩ mũthũa, itugĩ itimakagio nĩ riũa, ona itimakagio nĩ ũrĩa gũtariĩ rĩera. Ona rĩrĩa gwĩcinwo gĩtugĩ gĩtinainaga. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Mwathi wakwa, nĩ ngũgũtĩĩa mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ, na wĩ Ngai thayũ witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, ndakwĩnyihĩria mũno, ngĩkwĩra ũtũririkane, tũiguĩrĩre tha tu kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha tu, na watũiguĩrĩra tha, rũa mbara citũ ũrĩa ũkuona nĩ ciagĩrĩire kũrũo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gatano gaka ga tarĩki 20, barabara ciothe rĩu irarora kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, thĩinĩ wa igongona rĩa kĩgoco hamwe na kesha nene. Arutwo a Jesũ magomanĩte mĩthenya ĩĩrĩ metereire, mũrutwo ũmwe wao athiĩte nĩgetha oke maranĩrie. Ũka mũrata, mũrata, ũka twaranĩrie, tũrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ciana, bũrũri witũ thire nduma. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya kĩgoco nĩ tũroka kũmwĩtĩra Kĩgoco Live hamwe na kesha ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthĩ wa Friday, na ĩrĩa ĩkoragwo kuo o Friday ya gatatũ ya o mweri o mweri. Thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Kesha ĩno ĩkanjĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ o nginya rũcinĩ, na ĩgatongorio nĩ Bishop John Gĩthiri. Thiĩi na mũgoka, Ngai amũrathime. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 20 kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, narĩo igongona rĩrĩ rĩhumbwo riri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthiri. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mwaiga karamu gakwa kũ andũ a Mwathani? Oh, ĩ gaka haha. Bwana asifiwe sana. Mwatinda atĩa? Nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai, na nĩ mwatinda na gĩkeno kĩa Ngai. Andũ arĩa matinda na thayũ wa Mwathani moige ameni. Andũ arĩa matinda mamenyereirwo nĩ Ngai moige ameni. Na andũ arĩa matinda marĩithĩtio wega nĩ Ngai moige ameni, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moiga ameni, muge ameni nene, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai witũ. Na mũndũ ũrĩa wĩna ũira oige haleluya. Mũndũ ũrĩa wĩna ũira wa atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai oige haleluya na oige amen. Mũndũ ũcio wĩna ũira oige amen, oige haleluya. Hĩ, ciothe tukaniai. Haleluya, amen. Ngwĩraga haleluya nĩ rũthiomi rwa matu-inĩ. Nĩ ndona twĩ hamwe. Haleluya, amen. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mendete Mwathani nĩ wega kuga tũrĩ akenie nĩ Jesu witũ, ti nĩ mũndũ, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ amu yakĩra hau njĩra nĩ ĩkwemba. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ũiti wa thakame thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, na ndiratigithĩria. Andũ arĩa tũkũnyitanĩra mũtikiuge amen. Ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ mwena wa ũregani. Na kanitha gwitũ gũtigĩcerwo nĩ moko maiti thakame. Gwa gĩthirĩ, kũu gwĩtagwo gwa gĩthirĩ, na ti gwa gĩthirĩ nĩ kwa Jesu witũ. Njĩragwo nĩ mũthuri ũmwe wa kanitha wĩtagwo Kahũra, gũkũ kwa Jesu witũ kwega kwega, we gũkũ kwa mwendwa wakwa niĩ ndikoima. Amen. Nĩ tũratwarana. Nĩ tũreganĩte na moko maiti thakame, na tũkaregana na ahunjia arĩa mendetie bũrũri. Nĩ tũreganĩte na arĩa mamũkagĩra mahaki na mbeca cia moko ma andũ maitĩtwo thakame. Nĩo maranyua thakame ya anake aitũ na airĩtu aitũ, na athuri aitũ na atumia aitũ. Nĩ tũregete. Kwĩ hĩndĩ nderirwo nĩ mũtongoria ũmwe, kuna bishop mmoja hana mbere wala nyuma, mũndũ mũnene mũno nĩwe mũico. Ngĩmwĩra niko na mbere na niko na nyuma. Na harĩ ũndũ ũmwe ndamwĩrire, mũndũrũme ũrĩa ingĩtigĩra no ũrĩa wĩkagĩra mũbuto kuma na mũtwe. Ũcio nowe mũndũrũme ũrĩa ingĩtigĩra. Ciangĩ nĩ bure kabisa. Haleluya. Ndikũnyitanĩra na moko maiti thakame, kengorwo ndĩ nyiki kĩharo. Ona hĩndĩ ĩngĩ nderirwo anga wĩ mũgũu, we anga nowe ũkoragwo ũgwĩte. We rĩ, anga nĩ ũkoragwo ũcereirwo. Ti kaba Barnaba gũkĩra mũrĩu. Ngĩmwĩra mũrĩu ti mũragani. Amen. Haya. Kanitha mwathani arogocwo. Ĩni. Ndakĩona na inyuĩ twĩ hamwe. Inyuĩ na mũkĩrĩ na Ngai, inyuĩ mwĩna Ngai. Inyuĩ mwĩna revelation ona ya igũrũ kũngĩra tondũ rĩrĩ ndona mũigũrũ tondũ rĩrĩ andũ a Ngai ona itegũgĩcirĩtie ũũ na tũkaregana na roho wa Nahasu tũtigũtũrwo maitho morĩo ũcio nĩ waithĩra nĩ arega nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũcio nĩ Mary Njoroge. Bwana asifiwe sana. Sana nake nĩ oiga biũ biũ mũno mũno tũreganĩte nao makĩria ma mũno nĩguo Lecho wanyu twoiga yes in Jesus name. Wanjiru wa Njahi oiga atĩ na tũkaregana na Amazia gũkiria Amosi. We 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 tũthiĩte gũkũ kwa Jesu witũ niĩ ndikoima. Atungatĩri nyitanai piũ na mbeca ikuĩrĩirwo nĩ anake mũgathahia mahu ma atumia. Naguo ndathomire nĩ mũkũndirikania ndathomire ũhoro ũcio kũ tondũ nĩ njũĩ tũgĩkoragwo tũrĩ o hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũreganĩte na ũita na niĩ ndirĩ ho Ngai wa igũrũ. Andũ magĩcirithio nĩ ũndũ wa ũiti wa thakame na kuoya makanitha-inĩ mbeca cia thakame ĩitĩtwo ndirĩ ho na ndirĩ ngwatanĩro na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwanyitanĩra nĩ tũreganĩte. Ndĩmwĩraga na manama inyuĩ tondũ mũrĩ arata akwa. Ndiũĩ kana nĩ ũthomaga maandĩko ũkaigua hĩndĩ Jesu Kristo agereire maĩ-inĩ igũrũ arutwo matekũmũtaũkwo makiuga nĩ ghost. Gwatai ndaĩ onake arĩ mũhũtu ndarĩte kĩndũ tondũ rũgara rwa ndigi rwaikio iria-inĩ makiumĩra makorire thamaki ingĩ ihĩhĩtio igathakara mũno na ikagema akĩrĩa hamwe na arutwo. Kaba kũrĩa irio cia kĩama kĩa Ngai gũkĩra kũrĩa irio cia thakame. Kaba kwĩhumba cati ya 50 gũkĩra ngĩe ngumo na nguo cia goro na ngari cia hinya. No kĩraci na sterling nĩ mũtwe wa mwana wa mũndũ ndĩratwarithia. Kaba njikare kanyũmba kanini no ndigaikare rooftop gĩthũri-inĩ kĩa mwana wa mũndũ kĩhũrĩtwo rithathi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ona rĩ no ngũthiĩ na mbere na kugĩrĩria ũitangĩki wa thakame bũrũri-inĩ wakwa. I have a right like a senior citizen. Hallelujah. No hau ha senior nĩ kwĩĩkĩrĩra andũ a Ngai. Nĩ mwakĩmenya tũrĩ o kĩrĩa harĩa ũguo. Ithuĩ tũtirĩ tũrakinyanĩra ithimi cia gwĩtwo senior citizen. No matu-inĩ we are more than a senior. Matu-inĩ twĩ makĩria ma seniors. Ta thikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 2. Na mũririkane ndĩmũrie kĩũria, nĩ tũthomete Sefania kana tũtithomete? Nĩ tũthomete? Ta reke ngũririkanie Sefania 2. Na tũtanaingĩra Sefania 2 rĩ, Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Sefania 1 namba 1082 na 1083 harĩa raini ya 11 nĩ reference ya twĩ ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Nĩ mũratwarana naniĩ? Twĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 7. Na rĩu nĩ ngũkorwo na reference igĩrĩ cia mabuku mabanaine. Rĩa mbere nĩ Sefania 2, no nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini. Nĩ ngwenda tũcoke na thutha hanini. Tũingĩre thĩinĩ wa Sefania 1, raini ya 11 na raini ya 12 na raini ya 13, nĩgetha tũhote kũrũga hau tũke Sefania 2. Bwana asifiwe sana. Na mwĩcirie atĩ ndigũikĩrio mahiga arabu matirahutia, arabu ndona kĩndũ kĩruta ũkĩgũtha mũndũ arũgamĩte ũguo, ndũkwaria ũgetua gege. Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie oigire wa gũthwo rũthĩa rũrũ kaneana rũrũ rũngĩ, warumwo ndũkerumĩre, aria mũgambo wa Ngai wĩ ũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete Sefania. Ndamwĩrire nĩ tũgũthiĩ tũkĩhairaitaga maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete na marĩa ndĩmũthomithĩtie. Na kanitha wa Ngai ndirĩ ũndũ ndĩũhithĩte ndundu, ona maũndũ maya marĩ kuo, marĩ kuo nginya thaa ici. Niĩ ndingĩũrio kũhitha kanitha wa Ngai ndundu, na maũndũ maya mothe nĩ njarĩtie na nganĩrĩra na ngoiga nĩ mwagĩa na ũthamaki wa kwĩrĩhĩria, na ngiuga nĩ mũkarĩra mũthenya barigici. Gũgĩtuĩka ũyũ mũhunjia akoragwo thĩ yake wiki. Haya, nĩ twaingĩra Sefania 1:11, na tondũ nĩ tũgĩthomete githĩ to gũgĩkũririkania. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Makitesi, nĩ gũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu, nao arĩa mehayagĩra betha nĩ aninũkie. Nao arĩa mehayagĩra betha nĩ aninũkie. Nao arĩa mehayagĩra betha nĩ aninũkie. Ona arĩithi arĩa mehayagĩra betha ya thakame nĩ mekũninũkio. Na Ngai nĩ egũconfirm kiugo gĩkĩ. Na ũhoro ũyũ ngĩwaria na ũrikĩru mũno, no no gũkũririkania. Nĩngũmũririkania korwo nĩ kũrigwo mũrigĩtwo. Na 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 na. Haya, tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Makitesi, nĩ gũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu, nao arĩa mehayagĩra betha nĩ aninũkie. Arĩithi nĩ kũrĩ mehayagĩra betha na njĩra ya kuga nĩ tũgũtherithia mbeca ici, nĩ tũgũciamũra kĩndũ kĩamũrĩtwo nĩ kĩndũ, nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kwamũra na gũtheria. Ikaheanwo betha nyingĩ ikainainia thĩ. Mehaĩra betha ciao na kũrĩa cia thakame, magoka tarĩ gũthambia mbeca kanitha. Ndinyitanĩra. Ndakwĩra Jesu Kristo nĩ arugĩirie arutwo ake thamaki. Niĩ na gata gakwa ti kanene na ndĩkĩrĩ o nyiki rĩ, ũyũ mwathani ingĩmwĩtĩkia anjagĩra kamũgate ka mũthenya ũmwe, no anjagĩre. Ona itegũgĩkinya ha gũkũhũrĩra thimũ gũkwĩra atĩrĩrĩ, we njikĩria 10 rĩa gũthĩithia mbembe, Ngai ndangĩtĩkĩra. Gũkĩra Gũtwarana na gĩkundi kĩa andũ arĩa mehayagĩra indo ciao na njĩra ya waganu. Nĩ mũkuga ameni kana mũtikuga? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndietigithĩria ha ũhoro wa kwanĩrĩra ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ndigũtumia kanua gaka gakwa gaka ũhoro wa Ngai gaka, ona ndakunyua matũ na buraithi nĩngarũga igũrũ Jesu nĩ mwathani we. And I'm ready. For your information, I'm very much ready, more than you think. Can I speak some little England? Oh, can I English? Oh, sawa. Haya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta ingĩra raini ya 13 na 2 ngũririkanie. Sefania. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalemu ngacarĩria andũ na matawa, ngaherithie andũ arĩa meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩkerete gĩkarika. Nĩ gũkũririkania o gĩtina-inĩ kĩa ndibei. O acio moigaga na ngoro ciao atĩrĩ, Jehova ndarĩ ũndũ mwega ona kana mũũru ageka. Ona ndĩrenda rĩrĩ andũ a Ngai ũnyite haha. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalemu ngacarĩrĩria andũ na matawa, ngaherithie andũ nginya arĩa meriganĩirie kuo. Meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩkeraga gĩkarika. Ndamũheire ũhoro ũyũ ngĩmũringithanĩria na ũhoro wa ũcũrũ wa mũkio, na ndaringithanirie na ũhoro wa ũcũrũ wa maĩ mathainũrũ. Ngĩkwĩra nĩ arehage ũcũrũ, na nĩ kũrĩ na kĩnyita gĩkeraga. Ĩyo nĩ example ĩrĩa ndamũheire. Na kĩnyita kĩu nĩkĩo ũcũrũ. Nĩ kũrĩ na kĩnyita gĩkeraga gĩa ũcũrũ, gĩkeriganĩria. Ngĩmwĩra kĩriganagĩria ta gĩtakarugwo rũciũ. Niĩ njokagĩra to statement ciakwa ikoragwo ci cia roho mũtheru, ndiriganagĩrwo na njokagĩra o ũrĩa yarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ inyita ciũraganĩte ikwĩriganĩria. Ona maikara nyũmba ciĩ nduma, Ngai ekũmetha kuo na matawa. Ngai witũ ekũmetha kuo na matawa. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩwe Ngai, na ndiroiga arĩa angĩ matiaragia ũhoro wa Ngai, nĩ maragia. No niĩ ndĩna ũingĩ wa wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, atĩ ona mwariganĩria ta kĩnyita gĩkerete kĩa ndibei, ũyũ Ngai atua kũrĩhĩria thakame ĩno ĩrarĩra, ekũmũgĩra kũu nduma-inĩ ĩyo na matawa, tondũ nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na maitho ma kuona nĩ one. Mwathani Ngai witũ arotũgĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũtiramakania ũĩ kwĩhitha atĩa. Gũtiramakania ũĩ kwĩhitha atĩa. Ona wekĩra ta kĩnyita kĩrĩa kĩa ndibei ũgũcario na tawa. Na kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno. Na twakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Tondũ nĩ kũrĩ andũ moĩ kwĩhitha. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kwĩhitha magoti. Tondũ nĩ mahakanaga. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kũraga ũira. Ũira wanoragwo bũrũri ũyũ wa thakame ĩitĩtwo na mĩaki yakĩtio. No mũkĩriganĩrwo. Mĩaki yanakio mĩciĩ-inĩ ya andũ. Mĩaki yanakio makanitha-inĩ. Andũ manathira na mananinwo. Bwana asifiwe sana. No ndaimono njũgĩ ĩkĩarahũka ĩkĩhitha na kiugo kĩa Ngai. Ta ririkana hĩndĩ ndaimono ciũririe Mwathani, twĩna ũhoro ũrĩkũ witũ nawe we mũrũ wa Ngai? Kamwariganĩrwo nĩ ciaragia. Cikĩhoya na ikĩheo. Ndaimono ikĩhoya na ikĩheo. Nĩ tũĩ ũkĩte gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. No tiga gũtũtũma iherero kũu nĩ kũhoya. Tũikie rũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe. Tondũ nĩcio ciarĩ mawocimeni ma itonga cia itũũra rĩu. Mũndũ ũcio nĩwe warĩ wocimeni. Na tiga ũguo, Jesu Kristo nĩ akanĩtio kũgerera njĩra ĩyo ya gũthiĩ Genezareti. Kĩrwo kũrĩa kwĩ mũndũ ũtũũraga etemengaga na mahiga na barabara ĩyo ndĩgerekaga. Andũ mathiũrũrũkaga njĩra ndaihu mũno. Lakini yeye ni mwanaume wa wanaume, akapitia mahali pale na akĩhonokia kĩrĩa kĩorĩte gĩikĩtio mũtitũ. Ũcio nĩwe Jesu ũrĩa njaragia ũhoro wake. Jesu ũtarĩ guoya, ũtaretigĩra ndaimono na cia mũtitũ. We wĩtigagĩra mũthige na ngui. Ũkĩingĩra kwa mũndũ mũciĩ ugaga nĩ ũkoragwo harĩa handĩkĩtwo fierce dog, ngui njũru. We kwĩ ngui, nyitĩra ngui. Ũyũ akĩaga gwĩtigĩra ndaimono, mũndũrũme warũme arĩa angĩ othe. Nawe ũtinda ũgĩtigĩra mũndũ wĩna thuti na taindune atĩ agirie tũtigũkira na tũtigũtumia kanua gakwanĩrĩra bũrũri witũ ndũgũitangĩka thakame hĩndĩ ĩngĩ. Tumekataa. Bwana asifiwe sana. Muhorie TV, muhorie makanitha. Sauti iko kwa hewa. Mũndũ ũcio akĩohorwo. Akĩohorwo. Nacio ndaimono cikĩharũra ũtonga wothe wa itũũra rĩu iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Cikĩharũra ũtonga wothe iria-inĩ. Ciehithĩte mũtitũ. Cinyarirage mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũka kuo, imũhinyagĩrĩrie kuo. Ndaimono ici cindwe katika jina la Yesu Kristo. Gwathirwo kuo mũthenya barigici gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte, kiugo gĩkahinga. Bwana asifiwe sana. Gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Ũguo tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Makitesi, nĩgũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu, nao arĩa mehayagĩra betha nĩaninũkie. Na nĩgũgakinya atĩrĩ ihinda rĩu atĩ kũu Jerusalemu ngacarĩrĩria andũ na matawa, ngaherithie andũ arĩa meriganĩirie kuo magatuĩka ta kĩnyita kĩrĩa gĩikerete Gĩkarika o gĩtina-inĩ kĩa ndibei. O acio moigaga na ngoro ciao atĩrĩ, Jehova ndarĩ ũndũ mwega ona kana mũũru ageka. Nĩ egwĩka ũndũ mwega, nĩ ekũhotanĩra wĩra wake. Nĩ kũrĩ ũndũ mwega Jehova egwĩka, egocithagia gĩka wega na ageka ũru, tondũ ũcio nĩwe Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na no tũrĩ mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV, na no tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Bishop John Githire. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũshare, nĩ gũ-subscribe, nĩ mwĩkaga wega. Ona arĩa manjĩkĩraga status-inĩ ciao, kũu nĩ kũhunjia gospel. Nĩ ndĩtĩagĩra mĩtambo ĩyo yaku. Rĩrĩa wanjĩkĩra status-inĩ yaku na ũrahoera wega, ndũrahoera ũru, ngenaga mũno. Ngona ũnguĩte ũguo na status yaku, ngona ndĩ mĩgongo-inĩ yanyu mũgĩthiũrũrũka naniĩ ũguo, we ũrĩa njiguaga wega atĩa. Arabu aingĩ anyu nĩ atungu, ndũngĩhihinywo nĩ mahĩndĩ maya, ugai ameni. Arabu aingĩ anyu nĩ araihu, ndũngĩnoga, ndũngĩku nĩ kana nĩ wakua mwanake wanyu ũrĩa mũraihu ũkamũkua agathiĩ ta arũgamĩte, mũnguaga wega na ngera Ngai nĩ thengio. Ũndũ ũcio no nĩ menyaga arĩa manguaga matarĩ na ũndũ ngoro. Nĩ harĩa angĩ agũgũkua makoiga ndũgũtobora mũrũ wa Waithĩra, nĩ ndagũ ngũtobora nginya ũtarĩ toro. Niĩ ndigweterera ũkome, aca ndĩratobora o hĩndĩ ĩyo mũthenya barigici. Haleluya. Arabu ndĩratuĩkanio wĩroreire, ngojea. Bwana asifiwe sana. Na ndiragũthaitha, nitikithaitha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Thaithia athuri, we nĩ woka mũno we. Bwana asifiwe sana. Tareke ũigue thĩinĩ wa raini ya 13, Sefania 1:11 12 raini ya 13, tũkinyie hau. Twakinyia hau rĩ, tũingĩre reference-inĩ ĩyo ĩngĩ ya Ezekieli 7, Sefania 2. Na haha raini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũtonga wao nĩ gũtahwo ũgatahwo, na nyũmba ciao cianangĩke. Ĩĩ, ti-itherũ gwaka nĩ magaka nyũmba, ugai ameni, no matigacitũũra, na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ, no matikanyua ndibei yayo. Semeni amen. Tareke tũgũthome mũgendi wa 14. Ithuĩ tũtiagaga mũgendi. Bwana asifiwe sana. Tũthome mũgendi wa 14, atĩ ũtonga wao nĩ gũtahwo gatahwo, na nyũmba ciao cianangĩke. Andũ makahĩtũkagĩra ho makoiga wũi kũrĩa kwarĩ kwa ng'ania. Ĩ ti-itherũ gwaka nĩ magaka nyũmba, no matigacitũũra, na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ, no matikanyua ndibei yayo. Ĩ kũrĩa kwamererwo guria nĩ kwao, kũrĩa nĩ gwa mũthuri ũtetigĩrĩte Ngai woraganaga. Rũgano nĩ rũkeranagwo na mĩaka 100. Njiguaga guka wa guka wao rĩrĩa arĩ na hinya rĩ, anake makuire othe a itũũra, atumia a ndigwa matunyirwo indo gũtunywo. Mĩaka 100 nĩ gũkeranagwo. Na gũkũ gwa Theophilus gũkeranagwo nĩ kwarĩ gathuri karũgamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Nĩkĩo ũrona nyũmba irio na ciĩ ngũrũ ciĩna riri wa Ngai. Haleluya. Nĩkĩo ũrona mĩgũnda ĩrĩa ya mũtungatĩri ona gũtahandĩtwo kwĩna maitĩka. Na tondũ nĩ akũrire nĩ mũthuri mũkũrũ rĩ, athiaga akamunya kĩwaru kĩmwe na gũtimenyekaga kũrĩa kĩroima. Agathiĩ akahĩhĩrio nĩ mũtumia wake. Bwana asifiwe sana. Makarĩa magakoma. Ũira ũcio no ũkarutwo. Haleluya. Mũthuri ũrĩa rĩ kwenda akĩire mũka nyũmba akĩmĩtigania. Mũthuri ũrĩa rĩ nĩ ũndũ wa kwenda Ngai tu nĩ kwĩ hĩndĩ ahingĩirwo kanitha akĩrũra nĩ mĩaka igana tũraria ũhoro wa ĩgũka ng'ano nĩ ikeranagwo Jesu akorwo atakĩgĩrĩte kanitha. Haleluya. Na athuri a hĩndĩ ĩyo matiarĩ itherũ. Ahunjagĩria Kenya na ta maka tekinoronjĩ yambĩrĩirie tene na nĩ ahotaga gũkinyĩra andũ me Saudia, andũ me Spain, nĩ ahotaga gũkinyĩra Wambui wa Mũcene, nĩ ahotaga gũkinyĩra andũ me Amerika na makamũthikĩrĩria makenda Ngai makahonoka makahunjia na kũu marĩ kanitha wa Ngai ũkongerereka. Haleluya. Nĩ kũrĩ ũira ũkarutagwo. Nĩ wona arĩa arĩa nĩo makĩte manyũmba marĩa matiagĩthire kũgaya kanitha gwatũra kanitha wa Ngai makĩĩta ũndũ ũngĩ. Nĩ ũrona maciarĩte cionje nyingĩ ũũ, nĩ ũrona mahunĩte kũhuna. Nĩ gũkeranagwo o ũrĩa gũkeranagwo. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa kwĩranagwo hĩndĩ ya Daudi na Suleimani na Jeremia na arĩa angĩ. Daudi rĩ kwĩ hĩndĩ ariganĩirwo nĩ mũthamaki akĩharũrũka akĩingĩra itũũra rĩa mũthĩni ũmwe akĩoera kagondu ka mũthuri ũcio agĩcoka akĩmũtwara mbara-inĩ harĩa caceire. Reke gathuri karĩmwo, reke karĩmwo ta rũrĩa rwa Kariũki wa Kĩarũtara, reke tũrĩmwo. Daudi agĩtigwo na mũka agĩtũmĩrwo mũndũ wa Ngai. Ici ng'ano. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ we gũkerana gwate igũrũ rĩaku. Tiga guoya. To wagĩa guoya no gũkeranagwo ae kau gathuri gatiarĩ guoya. Wa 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 wa. Nĩ gũkeranagwo ũcio mũtumia ndarĩ guoya, ũcio mũtumia ndarĩ ũrũme. Nĩ gũkeranagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkeranagwo. Niĩ ndirĩ kĩndũ itangĩtiga nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai, na ndirĩ kĩndũ itangĩheana nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai, na tũtirũaga na ũthamaki wa Ngai tondũ nĩ njũĩ nĩguo mwene indo. Mwathani arogocwo. Rĩu gũkeranagwo atĩrĩ nĩ tũcũkũrũ twaku. Cũcũ witũ rĩ eĩtaga na capital Keti Wanji. Arĩ cũcũ wa guka na arĩ cũcũ wa sister ya cũcũ wa guka. Cũcũ witũ rĩ ĩno cũcũ eĩtaga Sara Wanja ainagĩra Ngai e wiki nyũmba na gũtirĩ kanitha na gũtirĩ Sunday school. Nĩ gũkeranagwo. Tigai kũmaka. Nĩ gũkeranagwo. Cũcũ witũ eĩtaga Wanjirũ wa Njahĩ na nĩ oretwo rĩmwe TV-inĩ. Nĩwe mwene kũrĩa kwĩna riri, nĩwe mwene ciana ciake nĩ iria ciĩna riri wa Ngai. Nĩ ta cũcũ wa Luka. Bwana asifiwe sana. Githĩ to mũthomaga ũhoro wake ona ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Ena rĩu ciana ciaku ta imagine rĩu cikarĩtie thĩ tũcũcũ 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 ikiuga atĩ cũcũ wanyu rĩ eĩtaga ndamaiyũ akorio ndamaiyũ ni nini ndamaiyũ ni nini ati nini ndamaiyũ ndamaiyũ ni nini. Hallelujah. Dama damayo ni nini yo ati nini majina ingine inachekesha mugathekagĩrĩrwo nginya nĩ marĩtwa toguo igua tukiuga haha atĩrĩrĩ Bwana asifiwe sana. Sefania, Amaria, Hezekia maya marĩtwa nĩ magathomwo nĩ megũtũra maririkanĩtwo nĩ Ngai atĩ manyitĩrĩire wĩra wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũrũrũ aya matiahanire Johana Mariko ũrĩa watiganĩirie Paũlũ rĩrĩa amũbataraga aya manyitĩrĩire kĩgongona kĩu gĩa gathuri karĩ na matũ mabage. We ndiĩ gũkeranagwo atĩa nyũmba ici rĩ ariũ na arĩa ithe witũ rĩ Bwana asifiwe sana githĩ ndwagĩciona ĩ ti itherũ gwaka nĩ magaka nyũmba no matigacitũra no ikaragia ũhoro wacio na gĩtũmi kĩa mage gũtũra nyũmba icio nĩkĩ na nĩguo merutanĩirie. Cũcũ wao alikuwa mkorofi, alikuwa anachapa watu na mwiko kwa kanisa, alikuwa anachapa watu na bokora kwa kanisa. Kwĩ mbeũ yahandirwo. Walikuwa watu wa kugawa makanisa, walikuwa watu wa kuhuruja watu kwa kanisa. Nĩ gũkeranagwo. Rĩu niĩ ndikĩũĩ we gũkeranagwo atĩa andũ a Ngai. Arabu ithuĩ twĩna thĩna tondũ twĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru. Mabuku maitũ tũramandĩka rĩera-inĩ tũtiũĩ kana nĩ mekũigwo kana matikũigwo. Kaba maya mandĩkirwo gĩkũnjo-inĩ ndiũĩ kana nĩwanyita ũrĩa ndoiga. Bwana asifiwe sana. Ona tũkuĩte maya mahĩndĩ maitũ nĩ makaragia nĩ makanagĩrĩra. Ithe tuonaga ta rĩu nĩngũthikagĩrĩria rwĩmbo rwa maitũ Julia Lucy na Homoke ũhoro mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho ngamenya rĩu nĩ mahĩndĩ make ndĩrathikĩrĩria na ti kwarahũra ngomi to he mũgambo aririe mũgambo ũrĩa ũkwaria no ũkaririkanwo rũciũ. Ĩ nĩ mwaigua Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ona tiga kĩrĩkanĩro gĩtangĩongererwo andũ mathomage ũrutani ũyũ ndakwĩra ithuĩ twerirwo tũtikongerere kana tũrutarute. Ĩ rĩu nĩ mabuku tũkwandĩka kana tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua andũ a Ngai twĩ hamwe nyitĩrĩra wĩra ũyũ mũtekũnoga nĩ gũkeranagwo arĩa makire o rĩrĩ maka tondũ mũtumia arĩ na ũhinga makĩhĩtania mũthuri agĩthiĩ itherero mũtumia agĩthiĩ rũgũrũ na mũthuri athiĩ nĩ arathimirwo. Nĩ gũkeranagwo maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ ũkahithwo. Akĩgĩa na mũtumia ũngĩ ta Daudi na agĩciara ihĩĩ ingĩ. Nĩ Daudi aciarire ihĩĩ Juda na Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ marĩ moru kana marĩ mega no makeranagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai kana nĩ mũkomire? Tũiga tũthome mũgendi wa 14 nĩ twaiguanĩra. Amu mũthenya ũcio amu mũthenya ũrĩa mũnene wa Jehova nĩ ũkuhĩhĩirie ariũ na arĩa ithe witũ ũgagĩkuhĩrĩria mũno na ũkehĩka naguo nĩguo mũthenya ũrĩa mũgambo wa Jehova ũkaiguo na nĩguo andũ arĩa marĩ hinya makarĩra maithori kuo mũno. Andũ arĩa marĩ hinya ndakwĩra tiga nĩ kĩrĩa tũngĩarĩkia yothe no nĩgetha nawe ũigue thuti ke tũingĩre thĩinĩ wa Sefania 2 laini 1 na tũrĩ thĩinĩ wa reference ya ibuku ritũ rĩrĩa tũrathiĩ na mbere narĩo rĩa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twandĩkĩrwo nĩ Lucy. Rĩu Lucy ciana ciake tũcũcũ twake ciko atĩ aitaga Lucy Miki Miki ni nini? Cũcũ naye alikuwa wa kuchekeza. Atĩ Miki rĩu meitaga marĩtwa mahana atĩ aya ũguo noguo tũiguaga marĩtwa ma Ahasuerusu. Haleluya. Na ta makainyuĩ nĩ mũgũthomwo wega tondũ mwĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru. Nĩ tũgũthomwo wega tondũ twĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru. Aya Roho wa Ngai nĩ gũka okaga part time. Angĩkorwo na rĩu nĩ kũrĩ ciana itoĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ wega rĩ, a hĩndĩ ĩno maroka rĩ, ati cũcũ alikuwa ananjiitaje? Waithera wa Njora. Njora, Njora nũ? Njora ni nani? No, Njora. Hii majina ya watu ilikuwa gumu ta ũrĩa muonaga marĩtwa ma kĩrĩkanĩro me hinya nginya ũgaconokaga kũrĩthoma tondũ ũrahota kũrĩtamũka wega. Ndakwĩra ũguo nĩguo mũgũikara. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Ta ingĩra rĩrĩ ta ingĩra thĩinĩ wa Sefania 2. Sefania 2 kwambĩrĩria 1. Ĩno rĩ nĩ njarie hanini no kwenda tũthome o raini harĩa tũkũigua ũhoro ũgũthirĩra nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa Ezekieli 7. Bwana asifiwe sana. Rĩu ta rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ tũguka na tũcũcũ twakwa tũkeranaga atĩa makoiga gĩthire nĩ gĩtũ gĩthire gĩthire ni kitu ni kinini hii ni kijina kingine hapo. Mimi tiga ũguo mũrutaga marĩtwa ma Bibilia mũkeĩta. Rĩu rĩtwa gĩthire we ona no wende gwĩta mwana waku gĩthire. Arĩa maroka thutha waku gĩthire makageragia kwaria makageragia kwĩrwo gĩthire rĩ nĩ kĩmũndũ kĩa mathirĩ. Rĩtwa rĩrĩ rĩarĩ rĩa gũthirĩkia ngoma. Nĩ gĩthire gĩa gũthirĩkia ngoma gĩkĩ. Gĩgathirĩkagia ngoma. Gĩthire hĩndĩ ĩyo nyũmba ikĩonanĩrĩrio. Makanitha ma Ngai makĩonanĩrĩrio. Haleluya. Makanitha manene na mathaka na matigatuĩka museum. Gũtirĩ kĩgongona ngũhanda gĩgatuĩka museum. Ĩgũkorwo ĩrĩ nyũmba ya ihoero nginya mũico wa mahinda. Maya moko matirakĩra bũrũri museum, maya moko marakĩra Ngai kanitha. Mũigue na mũnyite hau. Matiraka nyũmba igũtuĩka supermarket. Maraka kĩgongona kĩa Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, Jehova El Shaddai. Marĩtwa mothe marĩa netwo nĩ andũ arĩa marĩ mbere itũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa nyendete, kiugo gĩkĩ gĩaku kĩngenagia ngĩgĩthoma, njiguaga wega mũno. Kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Sefania 2:1, wĩcokanĩrĩriei hamwe, ĩni kĩmunganei kĩũngano, inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni, rũrĩrĩ rũtarĩ thoni na kũragana, Rũrĩrĩ rũtarĩ thoni na gũitithia thakame. Wĩcokanĩrĩriei o mbere mũtanahingĩrio ituĩro, tondũ mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka. Tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Nĩ ihinda rĩaku. Na ciugo iria ngũcokera haha nocio ndacokerire, nocio ndagwetire. Nĩ ihinda rĩaku wĩĩte kamũcemanio. Nĩ ihinda rĩaku wĩcokanĩrĩrie o mbere ituĩro rĩtanahinga, tondũ mũthenya wa Jehova, mũthenya warĩo wĩhĩkĩte o kwĩhĩka, o tarĩ mũngũ ũkũmbũrwo nĩ rũhuho. Wĩcokanĩrĩriei mũtanakorwo nĩ marakara marĩa makanu ma Jehova, ona mũthenya ũrĩa Jehova agakorwo amũrakarĩire ũtanamũkora. Wĩcokanĩrĩriei. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwĩcokanĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũhuĩtwo, nĩ mũhetwo ihinda rĩa gũcokereria meciria manyu na ngoro cianyu, nĩgetha mwĩrire mume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nĩgetha mwĩrire mume waganu-inĩ wa ũitangi wa thakame, tondũ nĩ mwĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũtikanoragane. Ndũkanoragane na ndũkanahoe Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre raini ya gatatũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 2. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Rekei twĩcarĩrie Jehova ithuĩ. Cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũrĩkoragwo na kiugo gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ na kĩa rũcinĩ, tondũ Sara nĩ arahota gũcibanga wega. Producer ũrĩa ndĩ nake nĩ arahota kũbanga maũndũ macio wega. Atĩ cariai Jehova inyuĩ andũ othe arĩa ahoreri a gũkũ thĩ, o inyuĩ mũtũire mwĩkaga maũndũ maringaine na matuĩro make ma ciira. Wĩcarĩriei mĩthiĩre ya ũthingu ona ya ũhoreri, hihi no kuona mũgĩkahithwo mũthenya ũcio wa marakara ma Jehova. Haleluya. Cariai Jehova tigai gũcaria nake mũmorage. Cariai Jehova tigai gũcaria airĩtu mũmanine. Cariai Jehova tigai kwambararia mĩhianano. Cariai Jehova mũtige kũgera ngero, no mũtige gũitanga thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Cariai Jehova. Rũciaro rwanyu nĩ rũnume, nĩ rũrume, mwathiĩ na mbere na gũita thakame. Ona ĩyo mũitĩte nĩ mũrumithĩtie njiarwa na njiarwa cianyu. Caria Jehova rĩu wĩna mĩhũmũ, tondũ nyama ici ciaku nĩ ikũgucũka na ũguo. Ũme guoko, ndĩrakwĩrire. Ũkũgeria gwethwo mĩkiha ya gwĩkĩrwo maĩ na thakame na ndĩkuoneka. Ũgũthagwo ũguo. Na yakuona nĩyo imĩra. Ũkĩohagwo na kĩrĩa mwathani arogocwo kanitha. Ũkohwo haha na nyamũ ĩrĩa. Kwa nini veins haitoki? Tondũ womirio mwĩrĩ nĩ Ngai nĩ moko gũita thakame. Hakuhĩ thakame ũheo na kanua, tondũ nĩ ĩregire kũingĩra. Haleluya. Ĩ nĩ mũraigua? Ngũthomere raini ya kana nĩgetha ndĩkie ũthiĩ na mbere nawe na Sefania 2. Kana ũraigua atĩa hihi mũrũ na mũrũ wa ithe witũ? Ĩndĩ rĩ, Gaza rĩgatigwo o ũguo ũtheri, narĩo Asikeloni rĩanangwo o kwanangwo. Andũ arĩa marĩ Ashidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici, narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgĩkũũrwo. Ciugo icio ndĩrenda ũgacinyita mũno. Nĩ kũrĩ andũ megũthario ta mũtĩ ũgĩkũũrwo na mũri wa itimũ. Ngai njiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ arĩithi megũthario ta itũũra rĩa Ekironi. Nĩ kũrĩ anene na atongoria megũthario, marĩtwa mao mathario na mathenge na mariganĩre na mariganĩre biũ, matigacoka kũiguo orĩ orĩ, tondũ nĩ gũthario megũthario ta mũtĩ wa Ekironi ũgĩkũrwo na mũri warĩo wa itimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta thikĩrĩria rĩngĩ raini ya kana. Ĩndĩ rĩ, Gaza rĩgatigwo o ũguo ũtheri, narĩo Asikeloni rĩanangwo o kwanangwo. Andũ arĩa marĩ Ashidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici. Ta thikĩrĩria ũigue ũndũ wa kũmakania. Narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgĩkũũrwo, mũtĩ ũmunyanĩrio na mũri wa itimũ. Andũ arĩa me mabũrũri marĩa makũrĩte mũno nĩ marĩ tũtinga tũmunyaga mũtĩ, no maũmunye haha ũguo makaũthamia. Kana gũkũ nĩ kũrĩ, gũkũ ndirĩ ndona, no nĩ itagĩthiaga mĩtitũ ndikĩũĩ. Atĩ narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgĩkũũrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrirĩra Ngai. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kuga nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera. Nĩ ũhetwo ihinda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, na nĩkĩo ũrerwo ũcarie Jehova. Laini ya gatatũ, caria Jehova. Cariai Jehova inyuĩ andũ aya aganu, na mũtigathiĩ gũcaria Jehova na ũhinga atĩ nĩ tuoherwo. Woroherwo kĩ? Uga nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkararia, na tũkoina watho wa Ngai, mwathani tũteithie. O nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Kĩũria gĩakwa kiuma kĩhũthũ. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Sefania. Githĩ ndiramwĩrire mũkanyita maũndũ na mũkarũmia? Na wona nĩ ũkũriganĩrwo rĩ, toya ibuku rĩaku na karamu ũkandĩka. Tondũ ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, nĩ ndĩrenda tũthomange mabuku maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia. Atĩ ĩndĩ rĩ, Gaza rĩgatigwo o ũguo theri. Hĩ, nĩ ũritũ. Narĩo Asikeloni rĩanangwo o kwanangwo. Andũ arĩa marĩ Ashidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici. Na ndũna kĩndũ kĩũru ta kũrutũrũrwo nyũmba ĩgĩtahwo. Ndũna kĩndũ kĩũru ta kũrutũrũrwo ngari ĩgĩtahwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega andũ arĩa mahetwo hakiri mageciria narua. Ũngĩona nyũmba nĩ ĩgũtahwo mĩendie, Ũgũre ya raithi. Ũngĩona ngari nĩ igũtahwo thengia thoni ũcithengie ciothe. Arĩa marĩ Asidodi makarutũrũrwo mũthenya barigici. Narĩo Ekironi rĩthario ta mũtĩ ũgũkũũrwo. Ĩ nĩ mwaigua andũ a mwathani. Tiga nĩ kĩrĩa rĩ, no haha nĩ ngũkĩhingũrĩte. Tareke tũthome raini ya gatano tũcoke na harĩa haitũ. Tũcoke mũciĩ. Nĩ mwĩharĩirie tũcoke na harĩa mũciĩ? Bwana asifiwe sana. Hĩ, kaĩ andũ arĩa matũũraga ng'ongo cia hũgũrũrũ-inĩ cia iria a rũrĩrĩ rwa Akerethi marĩ na haaro-ĩ. Ningĩ o nawe we Kaanani ndũrĩ hingo ũtakahingĩrio ituĩro rĩrĩa watuĩrĩirwo nĩ Jehova, we bũrũri wa Afilisti, nĩ kũnina ngaũnina biũ o nginya wage andũ a kũũtũũra. Ugai ameni. Tũcoke mũciĩ rĩu andũ a Ngai. Nĩ mũramenya mũciĩ nĩ ha? Mũciĩ nĩ na haha thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩrĩ rĩa Ezekieli 7. Icio ciuma reference. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 1, twambĩrĩria raini ya 11, twathoma raini ya 12, na twathoma thĩinĩ wa raini ya 13 mũgendi wa 14. Twacoka twarũga hau tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Twarũga hau twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania 2. Nayo Sefania 2 rĩ, rĩatwĩra wĩcokanĩrĩriei hamwe. Ĩni, kĩmunganei o kĩũngano, inyuĩ andũ aya a rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Twerwo tũtirĩ rũkobe, rũrĩrĩ rũtarĩ rũkobe. Nĩ ndamũthomeirie ũhoro wa rũkobe, na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, thoni anga na rũkobe anga nĩ ta cia ithe ũmwe. Ngwĩciria nĩ step brother kana nĩ step sister. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, ta ndirikanie maandĩko maigĩte ũhoro wa rũkobe, we twanathoma nawe ũhoro wa rũkobe. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, kwanyu mũciĩ rĩ, aciari makũgũthaga na haha. Nũ ũyũ wagĩte thoni ũyũ ũtarĩ rũkobe? Ũkagũthwo na haha. Na ndonaga biũ nĩ hĩndĩ nyonaga nĩ hakiri ici mokagĩria ciĩtagwo medulla oblongata, sijui what. Tondũ rũkobe ngwĩciria nĩ hakiri. Ũkagũthwo na haha ũkerwo we ndũrĩ rũkobe na ndũrĩ thoni. Ũroka gũthikĩrĩria andũ agima makĩaria. Ehererai tataguo. Si mlikuwa mnasema mambo ya baba? Si mlikuwa mnaongelea dadi akikuja ehera we wagite rũkobe ũũ. Ũkagũthwo na haha, nĩ rĩigana mana gũthwo na haha nĩ kwaga rũkobe. Ũkagũthwo na haha nĩ aciari. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai, nĩ andũ aigana magũthwo na haha nĩ aciari makerwo matirĩ thoni. We ndũrĩ thoni gĩthire. Niĩ ta nianga nĩ ndagũthagũthagwo maingĩ nĩ nding'ũri. Tondũ cũcũ witũ ndanginyagĩra nĩ kũngunya ngunyaga. Cũcũ atũkunyaga haha na kĩero. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũrĩrĩ rũtarĩ thoni. Wĩra waruo no kũragana, no gũita thakame. Rũrĩrĩ rũtarĩ rũkobe, rũtarĩ thoni. Nĩ maandĩko, we. Niĩ ta maka ndingĩruma mũndũ wa Ngai. Niĩ thomaga maandĩko. Na maandĩko macio mangenagia mũno. Nĩ mwaigua nĩ mwaiganĩra haha, twambe tũcoke na kũrĩa mũciĩ. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7. Raini ya kaigana. Bwana asifiwe sana. Kamukomire. Githĩ ndiakwĩra ũnjĩre angĩkorwo nĩ wagũthagwo na haha nĩ mũciari agakwĩra ndũrĩ rũkobe ũnjĩre, ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. Andũ arĩa kũrutwo mĩtugo na kwĩrwo matirĩ rũkobe, mwathani arogocwo. Koreciria Ezekieli ĩ kũraihu, ĩrĩ o haha. Jesu aroiga atĩrĩrĩ, Niĩ ndanagũthwo arabu he thoni mũno kwanja ũgũthitwo mbere ya andũ ĩni kĩrĩ kwaga rũkobe na haha thoni. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai. Nĩ njũĩ mwana gũthwo na andũ managa rũkobe na andũ managa thoni. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ mwagũthangagwo haha arabu kwanja ũcoka ũkorwo na ngata rĩrĩ yumĩrĩte nĩ kũrĩ andũ me mũtwe wa magegania anga acio no moke cũinĩ ya mũmbĩre wa mwanya kaũndũ gacomokete haha nĩ ndĩũria kana nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka cũ ĩyo tondũ me mũtwe ũcomokete haha. Rĩu ũkĩgũthwo ũguo rĩu guoko gũkaregera hau. Nĩ mũmbĩre wa mwanya wa Ngai. Nĩtwacoka mũciĩ ngũthoma o raini ĩmwe, raini ya 7. Bwana asifiwe sana. No moke cũ ya mũmbĩre wa mwanya nĩ gũcomoka mũtwe haha. Ona andũ aya me forehead nene haha ona no moke cũ ya mũmbĩre wa mwanya. Kĩrĩa nĩ kũrĩ mũndũ wĩ forehead haha ũguo ũkona nĩ thaka mũno ũke cũ ya mũmbĩre wa mwanya tondũ no mũmbĩre wa mwanya na nĩ wa Ngai. Wĩ mũkore nĩ mũtino. Ezekieli 7:7 nĩgetha ndĩkie. Wĩ mũkore nĩ mũtino we ũtũire bũrũri ũyũ. Ihinda nĩ ikinyu naguo mũthenya ũcio ũgakuhĩhĩria. Naguo nĩ mũthenya wa ngũĩ na ti wa mbugĩrĩrio ya gĩkeno ya andũ me irĩma-inĩ. Ndikwenda ũte raini. Rũciũ tũkĩingĩra no rũciũ twĩna kesha kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Twĩna kesha ya andũ a kĩgoco. Nĩ tuonire arĩ wega tũmĩcokie ũtukũ nĩgetha andũ makagoca Ngai makaigania. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgĩtũteithia na Ngai nĩ egũgĩtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengio. Ũtwaragĩra metha ũrĩa arĩi meho. We nĩ waragĩrĩria ũthamaki waku na ũkaũhotanĩra. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra ũyũ. Kĩ andũ arĩa mekũigua maigue na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mothurĩte na ũkamũra. Jesũ kĩgongona gĩtheru. Marute wĩra waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ mwariĩ makĩria ma ũrĩa twĩciragia. Tũtongorie tu no tũhotithie tu o kwaria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai andũ aya nĩ ũmarathimĩte na wĩra wa moko mao, nĩ ũmarathimĩte na mawĩra. Nĩ marũgamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ makaruta indo ciao nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maigua kiugo gĩaku matikĩrĩagĩra ng'ũrũ Jehova tondũ nĩ ũmathomithĩtie ũguo kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ndahitha moko mothe marĩa matambũrũkaga na marĩa megũtambũrũka thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndahitha indo iria mangĩruta thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Wĩgocithie tu, tondũ angĩ marutaga tondũ nĩ marenda. Matirutaga nĩ kũringĩrĩrio, na maheanaga tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Twehitha harĩ we Jesũ ũtũgitĩre na ũtũmenyerere. Nĩ tũkwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, we mũthamaki wa athamaki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũtikĩreke tũkĩonane rũcinĩ. Ngai anjĩtĩkĩria na anjĩhokera mathaa macio, na ndirĩ na mĩhang'o ndĩnayo, no no heirwo mĩhang'o ya gũkoma. Na nĩũĩ nĩngwĩraga wega nĩ maandĩko Ngai aheaga toro andũ arĩa endete. Na nĩ tondũ wa kwĩyenderwo nĩ Ngai mũnene, tũine rũrĩa rwa Philip Kĩmani, nĩ ndĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. Ndathiĩ gũkoma ndithiaga gũthikĩrĩria maũndũ mangĩ, thiaga toro. Amen. Bye bye. God bless you. Tuonane rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũingĩrĩre ibuku rĩa Jeremia 52. God bless you. Gatano gaka ga tarĩki 20, barabara ciothe rĩu irarora kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, thĩinĩ wa igongona rĩa kĩgoco hamwe na kesha nene. Arutwo a Jesũ magomanĩte mĩthenya ĩrĩ metereire, mũrutwo ũmwe wao athiĩte nĩgetha oke maranĩrie. Ũka mũrata, mũrata, ũka twaranĩrie, tũrĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ciana, bũrũri witũ thire nduma. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya kĩgoco nĩ tũroka kũmwĩtĩra Kĩgoco Life hamwe na kesha ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthĩ wa Friday, na ĩrĩa ĩkoragwo kuo o Friday ya gatatũ ya o mweri o mweri. Thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Kesha ĩno ĩkanjĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ o nginya rũcinĩ, na ĩgatongorio nĩ Bishop John Gĩthiri. Thiĩi na mũgoka, Ngai amũrathime. Ririkana nĩ gatano gaka ga tarĩki 20 kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, narĩo igongona rĩrĩ rĩhumbwo riri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthiri. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.